Duka-inĩ ya wendia wa mabuku ya Savanis gatagati ga tauni ya Nairobi, mũhatĩkano ũyũ wambĩrĩirie kĩroko tene, aciari makĩhĩka meharĩria-inĩ ma gũcokia ciana thukuru. Ĩno arĩ tamu ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 kũrĩ aciari maraingĩria ciana thukuru werũ na kũrĩ aciari arĩa ciana ciao iraingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ya mathomo, na othe macemanirie nduka-inĩ cia wendia wa mabuku oro ũndũ ũmwe na nduka cia wendia wa uniform. Tumia kama ngiri 8. Kuna vitabu zile wanataka grade 6, kuna zile vitabu walikuwa wanataka, kuna zile vitabu walikuwa wanatumia huko grade 4, grade 5 kama kamusi. Sasa hii kuna kamusi imetoka inaitwa kamusi teule ya pili. Sasa unaona uwezi tumia ile ya grade 4 utumie kwa grade 6. So wanaingia na vitabu zingine mpya. Storybook pia kuna zingine wanaingia nazo mpya, wanaacha kusoma zile za kitambo. So hapo ndo changamoto inaingia kidogo juu unabai vitabu zingine tu. Kutafuta vitabu za grade 3. Mtu ametoka Ushago, alikuwa amekuja kujoin huko shule inaitwa Rosant, iko hapo Kangemi. Na sijapata vitabu zote. Kimako kwa mafuko kuu thĩinĩ ma pipi tu. Kwĩna mũhihinyano wa andũ kũu. Tũtiramenya mbei hana although ndinaona mabuku mothe, ndathi gwetha kũndũ kũngĩ. Kwĩna jamu nene biũ. Ona gũtuĩka namba nene nĩ mainũkire na mabuku marĩa megũbataranagia kũrĩ mabuku matarĩ maracabithio na gũkinyio nduka-inĩ cia wendia wa mabuku, aciari makĩũrio gũthiĩ na mbere gweterera. Nimekosa tuseme vitabu kama 5 hivi nimekosa. So tuseme 90% ya zile vitu nilikuwa nataka nimepata, 10% sijapata zote. Ndafuta kutafuta tu huku ama nimeambiwa by kesho ama kesho kutwa wanaweza kuwa wameleta na kuja kuangalia. Mabuku mena bei. Although tari ugo ni ndathi gwetha mabuku, macio ndathi gwetha ndatigia. Ndiona bado no hinyĩrĩkĩire, no hatina thaa ici no ngũkĩmagũra. Mĩhang'o ĩno yothe yũkĩte o rĩrĩ kũrarĩ na mambura ma thigũkũ, aciari aingĩ magĩkaya kumana na wagi wa mbeca, kuona ngarama ya mũtũrĩre no ithiĩte na mbere kwambatĩra. Ndagĩka ya mũico nĩ kũringana na mũndũ mũhuko wake ũrĩa ũhana, na rĩu harĩa wonera mbeca ũteng'eragĩra ihinda rĩu. Nona ta rĩu gũkorana na mathigũkũ-inĩ, andũ mambĩte gũteng'era mathigũkũ-inĩ, macoka rĩu moke magũre ciana mabuku. Mfuko juu sahii ni back to school na venye kumekuwa sahii hali kuna watu wamefinyika, sitasema. Unajua kuna watu hawatoshani kwa kimfuko, kihali kuna wengine wako chini, kuna mwingine wako juu, kuna mwingine wako katikati. Maya magĩthiaga na mbere nao aciari arĩa ciana ciao itanyĩtwo kũingĩra thĩinĩ wa senior school no marathiĩ na mbere na meharĩria. Thukuru-inĩ nyingĩ gũkĩoneka mũhatĩkano wa aciari, amwe makĩgĩra marũa ma kũingĩria arutwo ao thukuru, nao angĩ magĩcarĩria ciana ciao mĩeke thutha wa gũkorwo mataiganĩrĩte na thukuru kũrĩa ciana ciao iretĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.